Thutha wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ riũa inene ihinda iraya na gũcũngĩrĩria ng'aragu nene nĩ ũndũ wa wagi wa mbura, andũ aingĩ momĩte na mahoya maroretie maitho na igũrũ kũhoera mbura yure. Ĩndĩ mwena wa Gĩciĩki-Thika irathĩro maũndũ nĩ ngũrani, aikari mwena ũyũ makiuma na mahoya mbura ndĩkaure na riũa rĩthiĩ na mbere na gwakana, makiuga yaura ĩmatigaga na mathĩna maingĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ ona nĩ tũhoyaga tondũ rĩngĩ ona mbura ĩno yoira-rĩ ĩgĩkoragwo ya gũka gũtũgia. Ũguo rĩngĩ ona no tũkĩhoya Ngai tũgakĩmũria atĩrĩrĩ, mbura ĩno ketangĩgĩtiga kuura. Tondũ rĩu ĩgũka no kĩgiĩko tũkũgĩa nakĩo na gĩtigũkorwo gĩgĩtũteithia ithuĩ tũrĩ aikari a gũkũ. Itũũra rĩrĩ na rĩrĩa rĩrĩ gatagatĩ ga kaunti cia Kiambu na Machakos rĩkoragwo rĩgũmĩirwo nĩ thĩna wa mwanangĩko hĩndĩ ciothe kũrĩ na mũiyũro. Aikari makiuga matingĩenda kũgũmĩrwo rĩngĩ nĩ thĩna ũrĩa wanamakora mbura yaura. No ũkore mũgũnda ndũrĩ maĩ kũrĩa kĩanda, no harĩa twakĩrĩtwo ndakwĩra twĩthĩ wa maĩ-rĩ, nyũmba ciothe na kĩrĩa kĩngĩ ndũgĩkinya mũgũnda, no nĩ tweherire, nĩ twathiĩ macukuru, twathiĩ kũrĩa kũngĩ, ciana ikaga gũthoma arĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũthoma, tũkaga kũruta mawĩra marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũruta. Mahiũ-rĩ tũtingĩhota kũiga, ona ngũkũ ndingĩhota kũiga, ngũrwe nĩ irĩ mbeca, ũkũiga ngũrwe gwakinya hĩndĩ ya mbura ũkaitwara kũ? Mamwe ma mathĩna marĩa makoraga aikari kwaura nĩ gũthamio mĩciĩ kwao, gũthũkangio kwa magetha na mĩmera yao, kwĩyumĩria kwa nguonyo kana ing'ang'i gũkĩmacũngĩrĩria kwenda gũthiĩ na mbere naguo ta riũa. Ũhoro wa Gĩciĩki na ũhoro wa maĩ maya-rĩ, arĩa makonainie naguo biũ-rĩ, nĩ metĩkĩre o mũndũ arute wĩra harĩa hamũkoniĩ. Aikari aya nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kwaga gũthondeka mĩbango mĩega ya mĩikarĩre, gũkorwo ho gwakwo iria ihingagĩrĩria maĩ hamwe na wagi wa bara gũkĩmarikia thĩna-inĩ makĩria. Nĩ twĩ tondũ twĩna thĩna ũcio wa mbura rĩrĩa yerekeire gũka, na nĩkĩo tũrageria gũkaya tene na nĩgetha tuone kana ũteithio no wĩkĩke na nĩgetha ũndũ ũtuĩke wa kũgitĩra itũũra rĩrĩ rĩothe. Kũringana na Njũgũna ũrĩa wananyamario nĩ mbura ya munĩko, thirikari ĩrĩ na itemi rĩa kũnina thĩna wa aikari a Gĩciĩki nĩguo kũmahotithia gũikara mũtũũrĩre mwega. Maĩ ma tũtingĩrĩria mathiĩ kũrĩa megũthiĩ, no mangĩkĩonererio njĩra-rĩ matige kwĩyũngania ĩtuĩke tarĩ ndamu-rĩ, macoke thĩ-rĩ, andũ aitũ tũtingĩthama, kũrĩithia no kũrĩithia ũrĩa ũngĩhota, matingĩhota gũkinya rĩngĩ harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinya. Akĩaria na andĩki a mohoro, mũnini wa County Commissioner mwena ũyũ Helen Muthoni ahoete aikari kwaga gweterera mũiyũro, akĩmahoya gũthama nĩguo gũthara mĩoyo o ũndũ ũmwe na mĩthemba ĩngĩ ya indo. Wakati ambapo maji yanazidi ama maji yanakuwa mengi kwenye mto, tuko na nafasi. Lakini pia tukikaribia mto zaidi, wakati mvua inakuwa nyingi, inakuwa ni changamoto. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩciĩki kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.